Rĩrĩ atumia mathiĩte na mbere na kwarahuka matũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ na njĩra ya kwĩhanda mĩtũrĩre-inĩ yao kĩmũhuko. Ũmbi wa ikundi na sacco na iria irarũmbũiyo nĩ atumia thĩinĩ wa matũra maya ũkoretwo ũrĩ ũndũ wa oro mũtugo kũrĩa aingĩ makoretwo magĩkũra thĩinĩ wa motangĩko ma ũkĩa kũgerera ikundi ici. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie atumia kuma gĩcigo mbunge-inĩ gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua kwarahuka na kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmba sacco ya mwanya na ĩrĩa marongoreirie gũkorwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matukũ marĩa mokĩte. Makĩaria thutha wa kũgomana na minista wa mabarabara ũkuui ũndũ ũmwe na mahinya ma kũhũthĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ Mary Wangui wa Mũgwanja, atumia aya nĩ matarĩirie itũmi ciao iria icũngĩrĩirie makorwo magĩũka na rĩciria rĩa mũhĩrĩga ta ũyũ. Atumia nĩ tũkoragwo tũtekuoneka mũno na twoguo mũthĩ nĩ tũgũcemania nĩgetha twarĩrĩrie mathĩna na tũnyitanĩre na thirikari itũ ya Nyandarua ũrĩa mũtumia egũkĩra na ũrĩa mũtumia egũteithĩka. Na nĩ ihoya ritũ atumia a matũra ma gũkũ Kinangop onao maheo mawĩra, nĩ tondũ mũtumia hihi no aremwo gũthiĩ kũng'ang'ana kũrĩa akĩhoya mawĩra nĩ tondũ arũme nĩo makinyaga mbere. Na arĩ ta njĩra ya gũkinyia na mũciĩ uge wa atĩ ũrĩa mũthuri angĩka mũtumia no eke ona wega makĩria. Atumia aya nĩ maugĩte kĩonereria kĩa ũrĩa minista Mary Wangui wa Mũgwanja akoretwo agĩka thĩinĩ wa thirikari ya Governor Francis Kimemia nĩ ũndũ wa bata mũno kũrĩ atumia othe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua wa atĩ onao no mahote gũkorwo magĩkinyanĩria cioneki ciao. Thiri witũ wa bara nĩ mũtumia na thĩna witũ atumia ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo nĩ tũkoragwo na mathĩna maitũra. Rĩngĩ mũtumia nĩ arwarire akĩheo mwana, nĩ tũremirwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa bara gũthũka, no rĩu nĩ tũramenya twĩ mbere na nĩ twarĩrĩria ũhoro wa tenda na twauga atumia nĩ mekũheo mawĩra thĩinĩ wa Nyandarua kaunti nĩgetha mũtumia ahote gũkĩra, ahote gũteithia mũthuri, ahote gũteithia nginya ciana. Akĩaria thutha wa gũthikĩrĩria atumia aya, minista Mary Wangui wa Mũgwanja nĩ augĩte na ta minista wa mabarabara ũndũ ũmwe na ũkui thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ egũtigĩrĩra atĩ ikundi ciothe cia atumia nĩ ciakorwo igĩkinyĩra kandarathi ciothe iria ikoretwo ikĩheanwo rũhonge-inĩ rwake, arĩ nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũthingata na watho wa kũhe atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ kandarathi cia gĩcunjĩ kĩa 30 thĩinĩ wa thirikari. Nĩ ndamwacua ũmũthĩ atĩ nĩ tũkũmahe wĩra kũringana na the 30% reservation, especially department ya bara nĩ ngũ make sure atĩ atumia nĩ maheo wĩra mũhaka marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ndamera maga kũruta ona ingĩmaheithia matikũrĩhwo. Na kuona Mũgĩkũyũ augaga mwanjio mũru no wa itimũ, atumia aya nĩ maugĩte matigũcoka na thutha harĩ ikinya rĩrĩ rĩa kũmathana na kandarathi ici. Gũkũ nake minista Mũgwanja akĩũria Governor Francis Kimemia na thirikari yake mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtirĩra ikundi ici cia atumia. Na nĩ ihoya rĩnene tũrahe His Excellency the Governor atĩ aririkane atumia a Nyandarua, etĩkĩre kuma support nĩguo ma create sacco nĩguo tũhote kũnyitana atĩ ona twamahe wĩra matirĩthiaga gũkomba mbia igaikara magĩkarĩhwo atĩ ona wĩra maruta gũtirĩ kĩndũ mangĩkĩra mũhuko. Koguo twĩna ihoya inene mũno makĩria ona kwĩ Ngai atĩ nĩ egũtũhotithia the agenda twaset ũmũthĩ atĩ nĩ mwanjio mwega wa atumia a Nyandarua. Tũtigũkomerera rĩngĩ, nĩ tũgũkĩra nĩgetha tũthiĩ na Gĩkũyũ TV kuma gĩcigo mbunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.